Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda ngurunga-inĩ cia Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ĩrĩa maabitha a ũgitĩri mekũhamũrithagia ahoi Ngai arĩa mokaga mahoya ma kwĩhinga ngurunga-inĩ ici thutha wa Beth Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ gũkuĩra ngurunga-inĩ ici mũthĩ wa Juma na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ngĩrĩra baba igũrũ rĩgiĩ nyũmba ĩno. Ngori hai baba nyũmba ĩno yahingwo rĩ tũrĩ thaitha tũrĩ kũrĩragĩra kũ na rĩu tondũ kesi ĩno ti andũ arĩa me ngurunga rĩ nyũmba ĩno rĩ kesi ĩno rĩ nĩ tũngĩhoya ũrĩa concerned na makiria ikinyire president na munini wake twende kumenya atiriri kesi ĩno rĩ kana yumanĩte na kũrĩ Ngai. Kũhamũrithio kwa ahoi aya kuma ngurunga-inĩ ici iria cirĩ ndumandumanu gũtumũrĩte gĩcanjama gatagatĩ kao na maabitha a ũgitĩri o ta kĩa hĩndĩ ya mũnabii Elijah makĩng'ethanĩra na ngai cia Baali kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Munini wa County Commissioner Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege akiuga atĩ matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa Akristiano arĩa mekinyagia mwena ũyũ na kũgitĩra gũtikagĩe na mũtino ũngĩ. Hata sisi ni waombaji, hata sisi ni Wakristo na tunaomba kila wakati, lakini ikiwa pahali tunaenda kuombea ni mahali hatari, ni lazima sasa na sisi serikali ijitokeze imuokoe yule Mkristo ambaye anaomba. Nĩoete ihinda rĩu gũtheria kĩrĩa kĩarĩire Beth Muthoni rĩrĩ famĩlĩ yake ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake makiuga atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Huku tukiendelea bado uchunguzi unaendelea, isipokuwa jana upasuaji ulifanyika na ripoti ya kifo ikatolewa na ikatuambia kwamba yule mama alianguka, aliteleza na akaanguka kule chini, akagongwa na mawe, akapasuka kichwa mpaka mwishowe akapoteza maisha yake. Ngero wagarirwo na ngero ona kuduragwo ni anduragitwo nigetha haria kianda aikio hau na hote kugererwo. Koguo ndirona ona arikia guikio kuria thi ndakuire he mundu amurumireire na kiambĩrĩria kumudrag na tondu twaikurie ndawa icio hau. Etĩkia rĩu maroria thirikari kũmathikĩrĩria na gũteanĩria ikinya rĩrĩ. Niĩ media ndamwĩhoya ũguo mũhana ndiũĩ redio cianyu no tondũ redio ĩrĩa ĩthikagĩrĩrio mũno nĩ Ainoro rĩ korwo mwandũmĩra ka video gaka kwa Ainoro konekane ndahe thirikari mweri ũcio ndarĩki. Mitino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũng'ethera ahoi arĩa mekinyagia kĩanda gĩkĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie thirikari kuoya ikinya na kũhinga ngurunga ici cia Kĩmunyũ ĩkiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩcoka kuo nĩ egũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ngiribotera Inooro TV kuma ngurunga-inĩ cia Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.